Kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ harĩ mũndũ wanjĩrire, "Karo, ndĩrakwendekithĩria ũgĩe ciana nyingĩ na ũhana tarĩ mwaka wa gũkorwo ngĩgĩa na tũkenge in the year 2025." Na ũmũthĩ kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra tũrĩ thĩinĩ wa taũni ya Ruiru kũrĩa njĩtĩtwo nĩgetha thiĩ ngamũkĩre gakenge oro kangĩ. Geithĩka mũno mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra. Niĩ njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaũra, na nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo ndakorwo ndahũrĩrwo, ndĩrenda tũthiĩ nawe gũkũ New Hope Center thĩinĩ wa Ruiru, thĩinĩ wa taũni ya Ruiru, tũingĩre third floor thĩinĩ wa room 304 nĩgetha tũthiĩ tũgatũnge gakenge kau. Reke tũkĩre bara oro kahora o kahora twambate nginya kuo. Twĩmenyerere o kahora, mwĩroreri. Thengiũ. Asante. Mwĩroreri, rĩu nĩ twakinya third floor ya New Hope Center building na ndĩretha 304. Ĩno nĩ 302, 303. Ke tuone. Oh, finally 304. Reke tũtonye tũmenye gakenge gaitũ rĩ gaikaire thĩ ha. Morning, how are you? Ona indĩ mwega mũno. Njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaũra wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra, na ndoka gũkũ nyone Mr. Waweru. Thank you. Okay, Joyce. Thank you so much. Okay. Tũtonye gũkũ. Okay. Hello. Hi. Morning, how are you? Morning too. Nĩ thengiũ mũno. Karibu. Nĩ tuoka o nginya ũrĩa tũrerĩtwo tũke. Yes. Twambate stairs tũkinye nginya room 304. Nĩguo. Nĩ ithuĩ aya haha. Okay. Tũrera mwĩroreri kwĩna gakenge ga Karo Kĩnyugo Mwaũra. Nĩ karĩkũ gaka, Mr. Karibuni Waweru? sana. Gakenge nĩ Gũtherema Real Estate. Wow, Gũtherema Real Real Estate. Estate. Thank you. Karibu. Reke tũikare thĩ Nĩguo. nĩgetha ũkorwo ũgĩtũtarĩria makĩria. Yes. And thank you so much. You have a nice office. Thank you. Asante. We are happy. Rĩu rĩ, Yes. nĩ twakena mũno gũkorwo tũgĩkinya thĩinĩ wa wabici ĩno Nĩguo. na gũkorwo tũkĩnyita mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra ũgeni Nĩguo. nĩgetha tũmũtũngie gakenge gaka kerũ twĩnako Nĩguo. gaka tũreta Gũtherema Real Estate. Nĩma. Na tondũ mwĩroreri tũikarĩte thĩ na director nĩwe James Waweru wa Gũtherema Real Estate, ndĩrenda tũtaũkwo nawe rĩtwa rĩa gakenge gaka gaciarirwo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ gakoretwo gakĩmenya gwĩka nginyagia hau gakinyĩte, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyũkia ikinya rĩrĩ hamwe nawe. So Mr. Waweru, ndĩrenda ngũhe kanya gaka nĩgetha tũgeithie mwĩroreri witũ Nĩguo. na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũtarĩria makĩria ciĩgiĩ Gũtherema Real Estate. Okay. Thank you, Karo. Gũtherema Real Estate, mwĩroreri, ndakũgeithia mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo James Waweru. Nĩ niĩ director wa kambuni ya Gũtherema Real Estate. Gũtherema Real Estate nĩ kambuni ĩrutaga wĩra wa kwendia mĩgũnda na oho no ĩgĩakaga nginya manyũmba. Koguo nĩ twĩkaga construction na nĩ tũkoretwo kwa field-inĩ ĩno kwa ihinda inene tondũ twanjirie kuma 2020. 2020. 2020, no nĩ twakoretwo na hau mbere o tũkĩruta wĩra wa construction, no rĩu nĩ twagĩcokire tũkĩona atĩrĩrĩ, tũventure he kwendia mĩgũnda, tondũ gĩtũmi kĩnene gĩa gũtũma tũhingũre Gũtherema Real Estate rĩ, niĩ personally ndagũrĩte mburoti kwene na ndagũra rĩ, ndiahetwo title. Rĩu ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũingĩra thĩinĩ wa field ĩno nĩgetha ona njenjie mentality ĩrĩa andũ makoragwo nayo. Na rĩrĩa ndaingĩrire rĩ, niĩ gũtirĩ client witũ tũrĩ twanenderia mũgũnda tũkaga kũmũhe title. Na tũkiuga atĩrĩrĩ, tũcenjie narrative ĩrĩa ya atĩrĩrĩ, andũ magũraga ta mũgũnda makandĩkĩrwo certificate. Ithuĩ tũtirĩ twahe mũndũ certificate, na rĩu nĩ gũkorwo niĩ ndũrĩte nginya certificate karo nginya ũmũthĩ ũyũ. Kambuni ĩyo yanyendeirie mũgũnda ndĩrĩ yahe title. Nĩkĩo niĩ ndaiguire atĩrĩrĩ, nĩ ngũingĩra thĩinĩ wa field ĩno, njenjie narrative ĩyo ya atĩ andũ magũraga mĩgũnda na matiheagwo. Title. Rĩu nĩkĩo twagĩũkire tũkoretwo biacara-inĩ ĩno hingo ya corona tũgĩũka tũtindĩkĩte till to date. Nĩ tũgĩkoretwo tũkĩruta, nĩ twĩkĩte project kũndũ gwĩtagwo mwena wa Matu. Nĩ ithuĩ twarĩ pioneers a kwendia mĩgũnda Matu online, Facebook. We are the pioneers. Okay, wow, congratulations. Yeah, thank you. Nĩ ithuĩ twarĩ pioneers. Nĩ twĩkĩte project kũrĩa mwena wa Marindi. Nĩ twendetie Nanyuki. Yeah, nĩ twendetie Mara, twendetie Juja Farm, na no tũgĩthiĩte rĩu no tũrathiĩ tũkĩrĩ na project ingĩ njerũ iria ta rĩu twĩna project kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Matu. Matu rĩu nĩkuo kũndũ kũrĩa kũrakũra na ihenya mũno, nĩ gũkũrĩte na nĩ kũndũ affordable, tondũ rĩu ploti ciakuo rĩ, nginya mũndũ mũrĩmi mũnini rĩ, mũndũ ũrĩa wĩna kĩbanda rĩ, mũndũ wĩna nduthi rĩ, nĩ arakĩhota kũ afford, tondũ rĩu rĩ kũrĩa rĩ gũtigĩkũrĩte mũno, nĩ hingo kũrakũra. Na rĩu nĩ njĩraga mwĩroreri atĩrĩrĩ, kana karanja nĩ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ wega kũgũra kũndũ kũrĩa kũrakũra, tondũ rĩngĩ no ũkorwo ũkĩenda atĩrĩrĩ, wanatamani rĩngĩ gũikara Mũthaiga, no ndũrĩ na mbeca icio, no he handũ ũngĩgũra ũke ũkũrĩte nginya ũkaneagĩkora handũ, tondũ wega wa tĩri rĩ, tĩri nĩ kũ appreciate wa appreciate-aga, ona ti ta yo ngari. Koguo rĩ, nĩ tũkĩrĩ na project mwena wa Matu, na wona twakĩrĩkia haha rĩ, nĩ tondũ niĩ believe-ĩte atĩrĩrĩ, seeing na touching, nĩ kũhutia na kuona, noguo rĩ believe-ĩte ũguo. Koguo wona twarĩkia haha nĩ ngũgũtwara ground nĩgetha wone nĩkĩ tũrakĩendia, na nĩgetha mwĩroreri rĩ akĩone atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio tũrakiuga rĩ nĩ wa ma, tondũ nĩ gũkĩrĩ kwĩrĩrwo, nĩ kũrĩ kwĩrĩrwo na kũnengerwo, na nĩguo Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, kwĩrĩrwo ti kũnenge, kwĩrĩrwo ti kũnengerwo. Koguo rĩ twarĩkia haha nĩ ngũgũtwara ũkĩone project itũ. Twĩna project mwena wa Matu, na nĩ twĩkĩte project nyingĩ mũno. Twĩna project haha Juja Farm, na twĩna ĩngĩ haha Prime, haha Mĩgaa, na nĩ twendetie nginya Marindi. Koguo rĩ twakĩrĩkia haha rĩ, thank you. Koguo gakenge gaka rĩ gokĩte na nditike na nginya magego hena mayũ, nĩ thengio mũno. Na no tũgĩkaga construction, nĩ twendeirie andũ me diaspora, na no tũramakĩra. Koguo mawĩra macio mothe rĩ, gũtherema real estate nĩ ĩkaga, na oho nĩ tũteithagia nginya mwĩroreri. Kwĩ mũndũ ndarĩ knowledge ya kũgũra mũgũnda, rĩu nĩ okaga tũkamũtwara step by step, tũkamũhe gĩthomo kĩa ũrĩa wagĩrĩirwo kũgũra mũgũnda, na tũtigĩchanjaga, nĩ free of charge. Nĩ free of charge. Gũkorwo mũgĩtarĩria andũ ũrĩa process ya kwĩgwatĩra mũgũnda. Wow, that's wonderful. Gũkorwo atĩ to mĩgũnda ĩrendia, kũrĩ maũndũ mangĩ maingĩ marathiĩ na mbere. Rĩu rĩ, rĩtwa gũtherema nĩ rĩtwa rĩega mũno, rĩra sound ta growth kana success kana maũndũ matiganĩte marĩa mega thĩinĩ wa mũtũrĩre. Wacagũrire rĩtwa gũtherema nĩkĩ? Actually rĩtwa gũtherema rĩ, ndarĩ na marĩtwa maingĩ, tondũ ndarĩ na rĩtwa gũtherema real estate, nĩ ndarĩ na gũtherema, nĩ ndarĩ na rĩtwa Wawerũ, ndarĩ na marĩtwa ta mana ndachusĩte, but ndĩ toro-inĩ rĩ, ndĩ kĩroto-inĩ rĩ, Ngai nĩwe waheire rĩtwa rĩu gũtherema, na gĩthũngũ nĩrĩo to prosper. Na gũtherema rĩ ti kũgĩa mbeca peke yake, gũtherema nĩ kũgĩa indo ciothe. Na niĩ nĩ nyonete ama testimony, mũndũ wothe wanoka gũkũ gwa gũtherema nĩ matheremaga. Mũndũ eitania na rĩtwa rĩu, tondũ nĩ prophetic name, mũndũ wothe oka nĩ atheremaga. Oka na mũndũ ũtarendekaga kana mũndũ ũtaragĩa tĩri, oka gwa gũtherema akatheremania na gũtherema. Wow, thank you. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha ũndeng'eria mwena wa Matu kũrĩa wakorwo ũgĩtwĩra o nginya mũndũ wothe, kana nĩ mwendia wa thoko, kana nĩ wa nduthi, kana nĩ arĩa marĩ nja wa bũrũri, othe nĩ makũhota kwĩgwatĩra mũgũnda. Atĩrĩrĩ, kũrĩ na mĩthenya ĩrĩa client witũ, tondũ nĩ njũĩ no tũrĩthiĩ mũgũnda no tũtarĩrie, nĩ kũrĩ mĩthenya ya kũmatwara meyonere mĩgũnda ĩno, na arĩa marĩ nja wa bũrũri mekaga atĩa? Ũndũ ũrĩa twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũtwaranaga site visit, na site visit ĩkoragwo ĩ free of charge, tũtirĩhagia kĩndũ. Tũtwaraga client mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Saturday, nĩguo tũmatwaraga mwena wa Matu. Naguo Tuesday na Friday rĩ, nĩ tũtwaraga client aitũ kũndũ gwĩtagwo okorwo nĩ Juja Farm, okorwo nĩ Mara, tondũ nĩ tũrĩ na project Mara, okorwo nĩ haha Mĩgaa, hau gũtirĩ ndagĩka tũtangĩgũtwara, ndagĩka ĩ yothe, na ĩkoragwo ĩ free of charge, tũtirĩhagia mũndũ. Nake mũndũ wĩ diaspora rĩ, ũrĩa twĩkaga rĩ, Kwĩ mũndũ niĩ nĩ njĩraga client itũ atĩrĩrĩ, although twagĩthiĩ mũgũnda nĩ ngũkĩmerethera nĩgetha ngĩmere the process iria mũndũ akĩhũthĩraga. Andũ a diaspora mekaga ũguo ĩ, kwĩ mũndũ njĩraga atĩrĩrĩ, no ũtrust Karo. Wona wa trust Karo rĩ, Karo nĩ egũkũrũgamĩrĩra. Karo ndangĩthũkia rĩtwa rĩake nĩ ũndũ wa project ĩmwe. Haya, nĩ njĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũra trust gũkũ rĩ, mũtũme kĩndũ kĩa mbere wenda rĩ, oke gwitũ wabici. Tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, andũ acio kana nĩ marĩ wabici. Woka wabici ya andũ acio rĩ, nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, kana nĩ obici ĩigirwo rũcinĩ, hwaĩ-inĩ ũgĩũka rĩ, ũkore kũrenderio kĩndũ kĩngĩ. Koguo nĩ njĩra mũndũ atĩ nĩ wega mũndũ oke one wabici. Twakiuma hau rĩ, tũgakĩmũtwara mũgũnda. Na tũtitwaranaga mũgũnda ũtukũ ithuĩ. Aca. Ithuĩ tũtwaranaga kuma thaa 2 nginya thaa 11. Na twagũkinya mũgũnda rĩ, ithuĩ tũtikuonagia mũgũnda witũ atĩ mũgũnda witũ nĩ ũrĩa. Aca. Twendaga ũkaingĩra mũgũnda, ũkona, ũgathiũrũrũka, ũkona cia ũrĩa igaĩtwo, ũgaikara area ĩyo, nĩgetha atĩrĩrĩ, na wagĩcemania na neighbor ũgakĩmũria atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio rĩ, mũgũnda ũyũ kana mũgũnda ũyũ nĩ waũ, nĩgetha ũgakĩgĩa na confidence ya atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio nĩ wa gũtherema kana nĩ wa Wawerũ. Ũguo. Haya, andũ a diaspora magũra rĩ, ithuĩ tondũ twĩkaga special. In fact, client angĩgũra rĩ, e diaspora rĩ, ithuĩ wona arĩkia kũrĩha, twamũrutĩra title yake, tũmũtũmagĩra na DHL, na titũmũrĩhagia cost. Ta rĩu he client witũ, in fact wiki ĩno, ndĩrana nĩ ngũkuonia mbica-inĩ, ndĩramũtũmĩire na DHL. Na ĩramũkinyĩra. Rĩu ũguo nĩguo ithuĩ twĩkaga, tondũ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩ kũrĩa rĩ, handũ ha wĩigĩrwo title nĩ andũ aya me gũkũ rĩ, andũ anyu rĩ, ũgoka kũnjĩra karũgano rĩ, kaba ngũtũmĩire yũke kũrĩ we. Na ũngĩkorwo wĩna mũciari kana mũndũ wanyu ũgĩtrustĩte rĩ, oka rĩ, mũthenya wa kũmũhe title, tũkũhũragĩra thimũ na video call, tũgakĩmũria atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe watũma? Ĩĩ, ũgagĩ verify ũthiũ wake. Kuma hau rĩ, wona twamũhe title rĩ, tũgĩka presentation rĩ, tũkamũhũra mbica na tũgagũtũmĩra, na ithuĩ tũkaiga, nĩgetha kũngĩkana kĩndũ kana evidence rĩ, already twĩ nayo. Koguo rĩ, nĩ tũrũmagĩrĩra makinya marĩa mega ũndũ atĩ kĩndũ gĩaku gĩgwa gũtherema gĩtingĩũra, na nĩ tũmĩkaga sure atĩrĩrĩ, nĩ twagũtũmĩra title yaku, na watũma mũndũ tũkamũhe, na tũgakĩmũhũra mbica, na ũga verify kana nĩwe through via video call. Yes. Wow, kĩa mũthia. Yes. Mr. Waweru, nĩ ũrera mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaũra atĩ no aume Karo Kinyugo Mwaũra thutha nginya gwa gũtherema noke aigithia atarĩ na nganja? Ĩĩ, tondũ wa rĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrĩ na wĩigĩrĩrĩki mũnene mũno. Na ũmũthĩ tiguo twanjia kwendia mĩgũnda. Nĩ twendetie ihinda inene, makĩria ma mĩaka 5. Na no njĩre mwĩroreri wa Karo Kinyugo atĩrĩrĩ, twĩna reputation njega, kana twĩna record njega, tondũ atĩrĩrĩ, twanjĩtie kwa live. No ndakwĩra nĩ ithuĩ twanjĩtie gwĩka live Facebook mũgũnda, tũgeka tũgakuonia twĩ mũgũnda gũkũ nĩkuo. Na hingo ĩyo twekaga ũguo rĩ, tũkĩte o ũguo twĩna reputation njega, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanoka gwa gũtherema akarĩra kana agatera kĩndũ gĩake. Koguo na andũ a kĩrathi gĩa Karo Kinyugo rĩ, no ndĩmere atĩrĩrĩ, makũrũmĩrĩra gĩkeno nĩ kuongerereka gĩkuongerereka, na nĩ 100% gũtirĩ ũgaita maithori. Wow, thank you. Na ndĩrona ũira ũkĩrĩ haha metha igũrũ, ici nĩ title ta ũrĩa watwĩra, mũkoretwo mũkĩheana document ĩno thutha wa mũndũ kũrĩkia marĩhi make. Na nĩ njũĩ o kahora o kahora tũgĩthiĩ tũgĩtaragĩria mwĩroreri nĩ ũrĩa gũkoretwo hihi na mĩonere ya mbeca, ũrĩa mũndũ akĩonaga ciake, hihi ihinda rĩrĩa tũkoragwo tũkĩmanengera mũndũ akorwo akĩrĩha mũgũnda wake hihi oro kahora, macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmũtarĩria. Mr. Waweru, please tũtigĩre namba cia thimũ cia gũtherema real estate nĩgetha tũguthũke kũrĩa mwena wa matu. Nĩma nĩma. Namba ya gũtherema real estate rĩ, ngwamba ndĩmahe yakwa personal. Ĩrĩa mũndũ wothe enda kwaria na niĩ rĩ, gwĩka inquiry ya mũgũnda rĩ, nĩ niĩ ndĩmũcokagĩria. Kana hũra rĩ, ndĩkuoywo nĩ mũndũ ũngĩ, nĩ niĩ ngwamba kuoya. Namba ya thimũ rĩ, nĩ 0725 286 103. 25 286 103. Ĩyo wahũra rĩ, kana wandĩka WhatsApp kana ũhũre imo kana message rĩ, ĩyo nĩ tũkwaria nawe. Nĩ gũkĩrĩ namba ya obici, nĩyo 0748 47 22 27. Ĩyo nayo wakĩhũra rĩ, nĩ ũgũgĩkora secretary witũ kana mũkwaria nake etagwo Madam Joyce, na nĩ agũgĩkũtiriti wega, nĩ egũgũkaribisha wega, ndehoka ona nĩ agũkaribisha wega wega mũno. Wega wega. Thank you so much, Mr. Waweru. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa introduction ĩyo, nĩgetha nginya mwĩroreri witũ akorwo agĩtũtaũka makĩria. Tũthiĩ mwena wa Matu rĩu. Tũthiĩ mwena wa Matu. Nĩ thank you. Thank you. Mr. Waweru, yes. Nĩ twagĩkinya Matu. Nĩ twagĩkinya Matu. Kũrĩa tũgũkoretwo twera mwĩrore atĩ tũroka ũmũthĩ nĩgetha matikone atĩ o twĩ kũrĩa wabici twĩ gũkũ mĩgũnda-inĩ. Nĩma. Wow, thank you so much. Karibu. Na nĩ tuoka oro wega. Nĩguo. Ĩĩ. Nona ti haraihu. Ti haraihu. Nona ndagĩka 45 nĩ twakorwo tũkinyĩte. Nĩma nĩma. Na nĩ rami igũrũ. Nĩguo. In fact tiga no haha waingĩra 100 meters rĩ. Nĩguo. Gakorogation-inĩ rĩ. Nĩguo. Nona nĩ kwega. Nĩ kwega na nginya o hau tuoka rĩ. Yes. Hau twakorwo tũtanagera rami-inĩ hanini rĩ. Nĩ tĩri-inĩ mwega ũũ atĩ ona korwo nĩ gũkuraga mũndũ ndangĩremererwo. Nĩguo. Nĩ wega mũno. Rĩu rĩ, nĩ twakinya gũkũ Matu, ndĩrenda tu ũtarĩrie mwĩroreri witũ. Okay. O toguo tuga nĩ tuoka wega na bara ya rami ndagĩka itarĩ nyingĩ. Ithuĩ nĩ tuoka na tweyonera na maitho nginya development iria irĩ kuo. Nĩ nguonaga ũgĩtwĩra ũyũ nĩ mũkawa na ndũrarĩ ho, matukũ mangĩ mararĩ ho, ũrĩa nĩ mũkawa ũngĩ na mĩako ĩngĩ mĩingĩ tuona gũkũ njĩra-inĩ. Mwĩroreri witũ wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaũra rĩ, ta mũtarĩrie wega ũrĩa tuoka nĩgetha amenye tũramwenderia twĩ ha. Okay. Karo, kana mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo, kuma Thika kana kuma Ruiru rĩ, gũka Matu taũni rĩ, tuoka na ndagĩka 45. Naguo kuma Matu taũni gũka haha mũgũnda-inĩ ũyũ witũ rĩ, twahũthĩra ndagĩka 10 tu. Mũgũnda ũyũ rĩ, tũrawĩta Amani Garden. Amani Garden. Amani Garden rĩ, ĩ thutha wa taũni ĩtagwo Msingini. Msingini. Ĩĩ, ĩtagwo Msingini. Okay. Aya, wona waumĩra harĩa mũndũ aingagĩrĩra rĩrĩ, wona auma Matu rĩ, taũni rĩ, woka ta ũrathiĩ na Garissa rĩ, rĩu ithuĩ tuma Garissa Road. Wona wakinya Matu waikũrũka rĩ, he handũ hetagwo Kivandini. Rĩu ithuĩ twakinya Kivandini rĩ, twatana ona wa left. Yes. Twaingĩra rĩ, twahĩtũka gataũni ka mbere getagwo Mũtua Mwaki. Mũtua Mwaki. Twahĩtũka ga kerĩ getagwo Karundu. Kalundu market. Twarĩkia Karundu rĩ, twagĩkinya Msingini. Rĩu twĩ thutha wa Msingini. Tondũ rĩu Msingini rĩ, nĩyo ĩno ĩ haha. Rĩu mũico-inĩ ithuĩ twĩ mũgũnda wa kerĩ. Mũgũnda wa mbere rĩ, nĩguo ũcio wĩna Msingini market, nĩguo wĩna secondary, dispensary, nona hena dispensary, office of the chief, bado ĩrĩ o haha. Rĩu ithuĩ twĩ mũgũnda wa kerĩ. Na ũyũ wĩ mbere witũ rĩ, nĩ wakĩona onaguo gĩtinangĩtio mburoti. Rĩu rĩ, gũkũ rĩ, Amani Garden ĩno rĩ, tũtinangĩtie mburoti cia mũigana wa 50 by 100. 50 by 100. Okay. Na nĩ kamũgũnda kega. Mũgũnda witũ ũkinyĩte oro kũu kũrĩa ũrakĩona tũhakanĩte na andũ arĩa. Oh, ndona kũrĩa gwake kwĩna mĩciĩ. Na nĩ wakĩona gũkĩrĩ na neighbor, na nĩ mũgũnda mwega wĩigĩte wega, mũgũnda ũtangĩaraha maĩ, na nĩ virgin land. Mũgũnda ndũrĩ warĩmwo. Ndũrĩ warĩmwo nĩ mũndũ. Ndũrĩ warĩmwo. Ũtũrĩte o ũguo. Ũtũrĩte ũguo. Wow. Warĩ gĩthaka, nĩ ndĩrekĩrire itinga, rĩragĩtheria. Kwĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, gũtiuraga. Gũkũ kwĩ mũndũ ugaga gũkũ gũtiuraga. Ona ngwendaga gũka hau. Nĩguo kwĩ green. Nĩ ngwĩciria nĩ ndagĩteng'era. Nĩ weka wega. Rĩu rĩ, nĩwona kũndũ gũkũ ũrĩa gwĩ gũthaka? Mũno mũno. Kũndũ gũkũ nĩ kwa green. Na nĩ ũkuona ta rĩu neighbor ũyũ wĩ haha rĩ, tũriganĩtie nake rĩ, we nĩ akĩrĩmĩte, nĩ ũkuona nĩ akĩhandĩte ndengũ, nĩ ũkuona kwĩna zoo, nĩ ũkuonia mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo. Akĩone atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ Matu na nĩ kũndũ kwega mũno. Nĩwona nginya temperature yakuo rĩ, nĩ njega mũno. Rĩu mũndũ ũngĩkorwo na arthritis rĩ, angĩũka athamĩre gũkũ rĩ, Nĩguo. Kũndũ kwega. Nĩguo. Na rĩu rĩ, mũgũnda ũyũ tũrawĩtaga Man Garden. Kuma Matuu town gũka haha no ndagĩka 10. Tũtinangĩtie mburoti cia mũigana wa 50 by 100. Yeah. Okay. Yeah. Nĩ tũgũkaga tũgĩteretago nawe na ũgatwĩra atĩ kũndũ kũingĩ ũrakora o andũ makĩaria ũhoro wa ũrĩa Matuu gũkũrĩte Nĩguo. na ũrĩa andũ marenda gũka kũigithia, arĩa angĩ gwaka nginya gwakĩra aciari ao. Nĩguo. Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma andũ merirĩrie gũkorwo magĩũka kũigithia gũkũ mwena wa Matuu? Ũmatarĩrie. Gĩtũmi kĩa mbere, kuma Thĩka rĩ gũka Matuu rĩ nĩ handũ hakuhĩ mũno. Nĩguo. Ũndũ wa kerĩ, kwĩna mburoti affordable. Temperature ya gũkũ rĩ nĩ conducive, nĩ njega mũno. Koguo warehe mũciari wa mwakĩra gũkũ rĩ, Nĩguo. egũtũra akũinaga ta ndegwa ndũi matukũ mothe. Arĩ tũraugaga kairĩtu kau gakwa, mwanake ũcio wakwa. Ĩma. Nĩ ũndũ wa atĩrĩrĩ, na kũrĩa gwitũ rĩ nĩ gũkĩrĩ heho. Nĩguo. Nona no rĩu gũkũ woka rĩ, rĩu ona tũmĩaka nĩ tuongererekaga. Nĩguo. Tondũ rĩu gũkũ nĩ ũndũ wa korugarĩ rĩ, gũkũ gũtikĩrĩ tũmĩrimũ tũu twa arthritis ũguo. In fact, ũngĩoya mũndũ wa gwitũ Kĩambu wĩna mĩaka 70 na wa gũkũ wĩna 100 nĩ ta thĩ na igũrũ. Nĩ tofauti Tondũ nene rĩu wa mũno. gũkũ mũndũ wĩna 100 nĩ arũgamĩte, no wa gwitũ Kĩambu nĩ Heho nĩ akĩinamĩrĩire ĩkĩrĩire nĩ ũndũ mwĩrĩ. wa kaheho gũkĩmatoria. Koguo rĩ, ningĩ rĩu gũkũ rĩ, bara nĩwona nĩ njega, nĩ thondeke, nĩ bara ya rami. Nĩguo. Kuma Matuu taũni gũthiĩ Thĩka nĩ ndagĩka 45 only. Koguo rĩ, ona mũndũ aruta wĩra Nairobi rĩ, no ahote gũka na aikarage gũkũ o agĩthiaga. Na nĩwoka ngĩkuonagia atĩrĩ, ngakwĩra ũyũ nĩ mũkawa. Ta rĩu nĩwona haha tũrĩ karo, ũngĩũka ũgũre haha, ta rĩu ũgũre kĩa gĩkĩ, tũkorwo twĩ neighbor nawe. Na haha weekend rĩ, haha nĩ harĩ mũkawa wĩ haha kĩanda wĩtagwo Msigini Resort, na wĩ nginya swimming pool, wĩ kĩharo. O gũkũ tũrĩ? O gũkũ tũrĩ, o gũkũ Matuu. Nona Nĩ wega ũguo. Koguo rĩ, nĩ kũndũ gũthiĩte gũkũrĩte. Na njĩra Na no nene. njĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, nĩ wega a invest na Matuu. Tondũ ningĩ atĩrĩrĩ, he gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmaga Matuu ĩgũrwo na mũno. Kwĩ bara tugaga ĩtagwo Northern Corridor, yumaga Lamu ĩgoka ũguo Kitui. Yauma Kitui rĩ, ĩgoka ĩkaingĩra Matuu. Yaingĩra Matuu rĩ, ĩthiaga ũguo Embu, ĩgathiĩ ũguo ĩgathiĩ nginya Ethiopia. Koguo rĩ, rĩu gũkũ mĩaka ĩngĩ ĩgũka rĩ, bara ĩyo ĩngĩakwo gũkũ ona tũtingĩkorwo tũkĩarĩrĩria, tondũ nĩ kwahingũka. Nĩguo. Na nĩ kũndũ gũkoretwo atĩ gũkũrĩte na ihenya. Nĩguo. Na then bei ya gũkũ rĩ nĩ njega. Ta rĩu rĩ, niĩ kũrĩa ndanendia rĩ, ta rĩu ndanathikĩrĩria andũ aya Kamakis, Kamakis magũraga ngiri 30. Nĩma. No rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, Kamakis tũraria ũhoro wa 5 million, 10 million aneka. Kamakis hau rami-inĩ rĩ, ĩ 100 million. Nĩguo. No kwĩhingo kwauma ta gũkũ. Nĩguo nĩguo. Koguo no njĩre mwĩroreri wa kĩrathi gĩaku atĩrĩrĩ, kũigithia nĩ kwega gũkĩra gweterera. Nĩguo. Tugaga atĩrĩrĩ, ũgũre weterere, no ti weterere ũkagũra. Ũkagũra. Tondũ rĩu thaa ici rĩ, bei ĩrĩa ĩkuo rĩ nĩ njega, nĩ ĩrabĩba mũndũ wothe. Koguo no ũhote kũgũra twĩrĩ, tũtatũ, Nĩguo. ona to nginya wake ũmũthĩ. No ũ invest handũ ha kũiga mbeca ciaku bengi rĩ. Ũngĩgũra tĩri rĩ, tĩri nĩ kũ appreciate ũ appreciate every day, na tĩri ndũrĩ wate. Nĩguo. Koguo rĩ, na nĩ wakĩona mũgũnda ũyũ nĩ mwega atĩrĩrĩ, no ũrĩme, Nĩguo. no ũkĩgũre ũtige hau wĩ wa speculation, na oho no ũgĩũke ũgĩake. Then gũkũ rĩ, he ũndũ ũngĩ andũ matoĩ. Gũkũ ũngĩũka wĩige ngũkũ rĩ, nĩ induaga wega mũno. Oh, ngũkũ. Ngũkũ nĩ induaga wega mũno. Then ona mbũri, ũngĩũka ũgũre tũbũri twa 2000 3 rĩ, ũtũrekie gũkũ ũguo rĩ, gwakinya Ndithemba rĩ, ũgoka ũgaciĩkĩra ngari rĩ, gwitũ itwendi Nĩguo. ĩmwe ũrĩa wakwenderia raithi 15, 18. Nĩguo. Koguo nona no agĩthondeka mbeca. Nĩ wathondeka Na mbeca wĩ kũnene. njega. Woka waka haha, watiga mũndũ, watiga mbũri. Arũkũroragĩre. Koguo mũgũnda waku rĩ, in fact ũgũkora atĩrĩrĩ, within 2 years ona nĩ ũcoketie mbeca iria wĩkĩte wagũrĩte. Koguo rĩ, nĩ wega kũ invest ĩ nĩ Matuu, tondũ rĩu nĩ affordable, nĩ hakuhĩ na taũni, na nĩ wakĩona atĩrĩrĩ, ona ũrĩ o haha rĩ, na kwĩna matatũ, kwĩna ngari. Tondũ mũndũ nĩ agĩconsideraga atĩrĩrĩ, kana kũndũ gũkũ rĩ, mode of kũndũ transport rĩ accessible, ĩkĩhana atĩa. Nĩguo. Gũkĩrĩ na matatũ, mũndũ ũtakĩrĩ na ngari yake. Wa kerĩ, kũndũ gũkũ rĩ kwĩna amenity ciothe. Ta rĩu thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ witũ rĩ, maĩ magereire gũkũ mũgũnda, magathiĩ mĩciĩ ĩrĩa ũrona harĩa. Oh, Mĩciĩ ĩno nice. yothe maĩ makĩrĩire gũkũ gwitũ. Na nĩ wakĩona atĩrĩ, haha hena secondary, hena primary na taũni. Na no twauga atĩ naguo weekend rĩ, Gũthiĩ kũhũra rũkũngũ rĩ, Ehe. ũgaikũrũka O hau haha mũkawa ũrĩ. ũgathiĩ ũgakĩhũthĩra kĩ, ũgathiĩ Nĩguo. ũgakĩhũthĩra tũindo. Na rĩu twĩ center atĩrĩrĩ, no ũthiĩ Masinga taũni na no ũthiĩ Matuu taũni. Na Okay. nĩ wakĩona atĩrĩrĩ, Matuu taũni rĩ, ĩna bengi ciothe, koguo nĩ ĩgĩkũrĩte, tondũ Mũno wenda mũno. Cooperative rĩ, nĩ kũrĩ, wenda Equity rĩ, nĩ kũrĩ, wenda KCB rĩ, nĩ kũrĩ, nĩ wakĩona mamoro. Nĩguo. Koguo rĩ, nĩ kũndũ kwega gwa gũtũra, thitima ikuo, maĩ mekuo, mathukuru mekuo. Rĩu rĩ, mwĩroreri wa kĩrathi gĩaku, Yes. rĩu indo iria ciothe mũndũ aroraga rĩ, Ĩ, nĩguo. thĩinĩ wa gũkũ rĩ, ikuo. Nĩ ma. Tĩri ũyũ ndũrĩ na mahiga, nĩ ka red soil, Nĩguo. very fertile, Ĩ. ũtarĩ warĩmwo rĩngĩ. Wow. Yes. That is nice. Ndĩrenda twambe tũhũrĩre gũtherema ndebe hanini. Nĩguo. Tũgĩũka ũguo nĩ ndaigua wera producer wa kĩrathi atĩrĩrĩ, he handũ haha twarĩire maembe, handũ andũ twendeirie mũgũnda mahandire, na Nĩma. wauga atĩ kũrĩ angĩ nginya already makĩte. Gũkũ gũtherema nĩ yanakorwo na project ingĩ hau mbere ikoretwo igĩthiĩ na mbere atĩa? Ithiĩte wega mũno, tondũ rĩu andũ aingĩ rĩ, twendeirie rĩ, aingĩ ona nĩ manjĩtie gũcetwo. Ũgakora mũndũ nĩ aka mũciĩ, nĩ aka mĩciĩ ĩrĩ, ũmwe aka wake, ũcio ũngĩ akĩra mũciari. Koguo rĩ, ingĩrũgama kamera-inĩ ĩno rĩ, ndingĩ shy off. Nĩguo. No njuge atĩrĩrĩ, gũtherema nĩ yendetie Matuu mũno, na nĩ nderivĩte, na nĩ hete andũ taitũ, na I'm proud. Wow. Tondũ ndakira ũguo rĩ, ndoka ngĩũka ũguo ngona atĩrĩrĩ, gũkũ ndendeirie ng'ania nĩ makĩte. Nĩguo. Ndahĩtũka ũguo rĩ, na nona producer rĩ, ndamwĩra atĩ no arika hana twarĩ ya maembe, Nĩguo. akĩgera ho rĩ, anjĩra Ngai ngũmbĩra na andũ nĩ makire. Nĩguo. Na ngakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ wega mũno Gwen, congratulations Thank you. nĩ ũndũ wa gwĩka ũndũ mwega na wĩna waragania. Rĩu rĩ, nĩ tũke haha ha thogora. Nĩ watwĩra one of the things cingĩtũma mũndũ ende gũkorwo akĩigithia gũkũ mwena wa Matuu Nĩguo. nĩ tondũ thogora kaingĩ ũkoragwo wĩ mũbacĩrĩre, na wauga kaba ũgũre na weterere gũkĩra weterere ũkagũra. Ũkagũra. Mĩgũnda ĩno itũ ya 50 by 100 Yeah. ũrenderia mwĩroreri witũ atĩa? Tondũ rĩu nĩ tũramenyanire nawe rĩ, na rĩu nĩ andũ a kĩrathi gĩa Karo rĩ, rĩu nĩ ndoka na offer. Nĩguo. Nĩgetha Thank you. tũkĩmenyane nao, tũgĩtuĩke arata, Ĩĩ, makaribishe. tũgĩtwarithanie nao. Rĩu mũgũnda ũyũ rĩ, ndikũmenderia goro, ngũmenderio 250,000. 250,000. 250,000. Broti ya 50 by 100. Nĩguo. Title deed inclusive. No rĩu mũndũ ũrĩa ũkoka agũre cash rĩ, nĩ ngakiuga atĩ nĩ ngamũgũrĩra ranji, koguo ngamwenderia 240. Ĩĩ, matigĩũke. Na- Ũkamwehereria ikũmi rĩgima. Ĩĩ, nĩ ngamwehereria, Nice. ndĩmũgũrĩre kũmũkaribisha nĩ ũndũ wa kũmenyana nawe. Ah, great, Nona. great. Ũkai biũ, ũkai. Rĩu marĩre ofa yaku Nĩguo. kana ũrata witũ rĩu, tondũ tũramenyanire nawe. Rĩu ngamenderia mũndũ wa cash, ngamwenderia 240. No mũndũ wa installment rĩ, nĩ ngamenderia 250, tondũ wa ũrata witũ. Na nĩ Thank you. ngũmera atĩrĩrĩ, you pay a deposit of 50,000, balance payable within an installment of 6 months. Kuna mbeca icio nĩ inclusive title deed. Nĩ inclusive na Ĩĩ, title title deed deed. fee. Okay. Hatirĩ atĩrĩrĩ, ndigakũnengera gataitũ kandĩkĩtwo gũtherema ũgeke transfer, ngakũrehera taitũ ĩrathoma we na ndigagũcharge. Koguo mbeca icio 250 rĩ, kana ũrĩa ũkũgũra cash 240 rĩ, taitũ ĩgũkorwo ĩ inclusive. No rĩu ngũmenderia ũguo tondũ rĩu nĩgetha tũkĩgĩe ũrata nao Nĩguo. na era Tũmanyite viewers akwa, ũgeni. Thank you. nĩkĩo ndamahe offer ĩyo. Thank you. No mere atĩrĩ, mũgũnda ũyũ nĩ mwega tondũ wĩna nginya maĩ. Nĩguo. Na he ũndũ ũngĩ ngugĩte twĩ obici, nĩ twĩkaga atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ wĩ diaspora, Nĩguo. nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, no akorwo ndarĩ na mũndũ angĩ trust, no we no agũ trust. Nĩguo, nĩguo. We no agũ trust. Nĩguo, nĩguo. Wona wa agũ trust rĩ, nĩ ũkũmũcagũrĩra mburoti, no ka rĩ, ndagaconoka. Nĩguo. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, wo ithuĩ twakwenderia mburoti rĩ, tũgũtũmagĩra taito yaku na DHL o kũrĩa bũrũri ũrĩa ũrĩ. Nice. Tondũ nĩ twendaga atĩrĩrĩ, wona wakĩgũra kĩndũ gĩaku rĩ, ũgaikara nakĩo, nĩgetha ona ũgĩthũkũma rĩ, wĩ bũrũri-inĩ ũcio wa ũgeni ũgĩthũkũma rĩ, Nĩguo. ũgakoragwo ĩ Ĩĩ. ũkagĩa na hinya. Wokĩra rĩ, wathiĩ safe-inĩ, wona wĩna taitũ igĩrĩ rĩ, ũkagĩa na hinya Ũgakena. wa gũthũkũma. Nĩguo, Ũguo nĩguo. nĩguo ithuĩ twĩta gũtherema twoparĩtaga. Wow, that is wonderful. Angĩkorwo mũndũ enja nĩ agũkorwo agĩtũngio kĩrĩa kĩu arutĩire wĩra rĩ, kĩu arĩhĩire arĩ dedicated rĩ, Nĩguo. ũcio nĩ ũhoro mwega mũno. Nĩma. Rĩu rĩ, andũ magũka atĩa kuona mĩgũnda ĩno nĩgetha makorwo makĩ enjoy offer ĩyo wakorwo ũkĩnengera kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaũra? Twĩkaga atĩrĩrĩ, every Wednesday na Thursday Tũmarehaga ground free of charge, tũtirĩhagia. We wĩ nja wa bũrũri, no ũtũme brother yaku, sister yaku, mamu wanyu kana baba wanyu kana mũrata, kana no ũtũme karo, onake Nĩma. nĩ egũtũmĩka Nĩ na nĩ ngũtũmĩka. egwathĩka. Wona woka rĩ, tũkũrehaga free of charge. Tũgakũrehe Wednesday na Saturday. We obici itũ rĩ, ĩ harĩa Ruiru, nyũmba ĩtagwo New Home Center, third floor, room number 304. Wona woka hau rĩ, nĩ ũgũkora madamu wĩtagwo Joyce. Rĩu ũketana ũkĩhũre namba cia thimũ, ũke harĩa tũkũrehe, tũkuonia mũgũnda, tũgũthiũrũrũkia matu. Tũtiũkaga tũrehete mũndũ mũgũnda pap, aca. Nĩ tũgĩgũthiũrũrũka tũgakwĩra haha hena mũkawa. Rĩngĩ okorwo ũgatwara mũndũ haha, agakĩona nĩma hau he mũkawa. Ũgakĩmũthiũrũrũkia ũkamwa project ĩno nĩ itũ, nĩ ithuĩ twendetie. Ũguo nĩ wakĩona kũndũ gũkũ ũguo, ũhoro ũcio ũgagĩkorwo wĩ mwega. Wow, that's wonderful. Nĩ ngatho mũno. Nĩ njũĩ nĩ makorwo magĩtaũkwo ũrĩa mangĩhota gũka meyonere mĩgũnda ĩno na maitho. Rĩu Mr. Waweru rĩ, no nyende ũtũcokerere oro rĩngĩ. Twĩ wabici nĩ ũgũtwĩrĩte, na nginya ona rĩu nĩ ũgũtwĩra oro rĩngĩ, kambuni nĩ nyingĩ irĩkũ cia wendia wa mĩgũnda. Mũndũ agũcagũra gũtherema nĩkĩ? Na nĩ ndamagucia ndoka oro na gũkũ thĩinĩ ku. Nĩma. Ĩni merĩre o kaũndũ. Rĩu ngũmera atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gũtherema real estate rĩ, tinga yanjia kwendia matu, ndamera nĩ niĩ pioneer wa mũndũ wa mbere kwendia mĩgũnda live Facebook, ground, ti obici, ti kũu tuma. Ground. Ngoka ngeka live show twĩ gũkũ ũguo, twĩna mũndũ tawe, ũkamonia, magakũria ciũria. Wa kerĩ, kambuni ya gũtherema real estate rĩ, ti kambuni ĩrahingũrirwo ira, nĩ kambuni registered by the government of Kenya. Koguo mũndũ angĩenda gwĩka search yayo rĩ, no kũmũhe certificate, amenye ithuĩ tũkorwo twĩ registered nĩ thirikari. Haya, obici itũ nĩ wakĩona atĩrĩrĩ, ti ka obici karĩa wĩingĩraga ũgakora nĩ metha na gĩtĩ, atĩ hwaĩ-inĩ woka rĩ, ũgũkora ũkĩendio nguo kuo. Nĩwona ithuĩ tũrĩ andũ makoragwo na wĩigĩrĩrĩku na andũ metigĩrĩte Ngai. Koguo wona woka gũkũ gwa gũtherema rĩ, ndũkerira. Koguo no ndĩmere atĩrĩrĩ, me karibu gũkũ gwitũ secondary, kiugo gũtherema rĩ, moka gwa gũtherema, no nginya ona matararĩ a gũtherema, no nginya no nginya mathereme. Mangĩtherema tondũ wa rĩtwa rĩu. Ona indĩ itari-inĩ rĩu. Thengiũ mũno. Nĩ ũgũtũnengera namba citũ cia thimũ, na nĩ tũkũmerĩra atĩ no tũrĩ mĩgũnda kũndũ kũngĩ, tondũ makĩrĩ hihi angĩkorwo nĩ hĩndĩ maratwĩrorera rĩa mbere twĩ mwena ũyũ, no makĩũĩ atĩ nĩ tũrĩ na mĩgũnda kũrĩa mwena wa Juja, twĩna Malaa, na twĩna Twĩna kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mĩgaa, Kĩrigiti. Good. Na project icio ciothe twĩ hamwe na Mr. Waweru nĩ tũgũkorwo tũgĩgũceria nĩgetha ũthereme hamwe na ithuĩ. Tũnengere rĩu namba citũ cia thimũ iria mangĩtũkinyĩra nacio. Okay. Namba ya thimũ nĩ 0725 286 103. Namba ĩyo wona wahũra rĩ, nĩyo tũkwaranĩria nawe, na nĩ hakĩrĩ ĩyo ĩngĩ ya obici, nĩ ũgũkĩmekĩrĩra hau. Nĩ Na ndĩmere ngũmekĩrĩra. oho atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩigua atĩrĩrĩ, ndangĩenda kũgũra, ndekwenda kũgũra matu, nĩ tũrĩ na project kũndũ gwĩtagwo Juja Farm, o harĩa Juja, ũtakinyĩte Juja Farm town rĩ, opposite Juja Farm Secondary School, twĩna mũgũnda hau, tũrendia mburoti ihutĩtie rami cia mũigana wa 50 by 100, tũkendia mirioni 3, na nĩ gũkĩrĩ na marĩhi ya pole pole, nĩ tũrakĩmenyerera mũhuko wa mũndũ. Oho nĩ tũrĩ na mũgũnda ũngĩ kũndũ gwĩtagwo Mara. Wona woka Mara rĩ, Mara ĩ Kangundo Road. Kwĩ mũndũ ũtoĩ Mara ĩkũ? Mara ĩ Kangundo Road, na umaga Rwai, ũgathiĩ Kamuru, ũgathiĩ Joska, ũgakinya Mara. Naguo mũgũnda ũcio rĩ, tũtinangĩtie mburoti cia mũigana wa 50 by 100. Mburoti icio tũkendia atĩrĩ karo, 420,000. 420,000. Mburoti ya 50 by 100, title deed inclusive. Na nĩ tũkĩrĩ na kamũgũnda kangĩ kega, ke harĩa Mĩgaa, ĩtagwo Mĩgaa, Mĩgaa, Mĩgaa Golf Club Estate, tũriganĩtie na Mĩgaa Golf Club. In fact, before ũingĩrĩte ngĩti-inĩ ya Mĩgaa Golf Club, twĩna mũgũnda hau. Hau nĩ prime wega Ĩĩ, mũno. Mũno. Rĩu mũndũ ũngĩenda maendeleo, mũndũ ũngĩenda gwaka nyũmba hau, kana mũndũ ũngĩenda atĩrĩrĩ, nĩ tũraka nyũmba ho by the way, na nĩ ũkũmonia one of these days. Tũgũthiĩ ho, tũraka villas cia 5 bedroom na 4 bedroom, na nĩ tũgũkĩmahe gabei Nĩ kega. tũkũmonia. Kĩa hau rĩ, kĩa 50 by 100, tũrendia 7 7 million, 50 by 100. Na 7 million. 7 million. Mũndũ ũngĩenda kuota nĩ 14 million. Na ũhoro ũcio nĩguo tũgĩkoragwo tũgĩka. Na oho gũtherema nĩ twĩkaga construction. Koguo rĩ, mũndũ ũngĩkorwo haha rĩ, ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe rĩ, no ũkorwo wĩna mwako na ndũĩ mwako ũthiaga na mbere atĩa, ithuĩ nĩ tũgũgũteithĩrĩria. No ũkorwo wĩna drawing no ndũĩ the cost, nĩ twĩkaga BQ. Koguo rĩ, woka rĩ, tũgakũhe cost ya mwako ũcio ũrenda gwaka rĩ, ũkũhũthĩra mbia cigana. Cigana. Ũguo nĩguo gũtherema ĩkaga. Yes. Gũtherema nĩ yonania nĩ ĩtheremete ona nginya mĩri yayo kũrĩ maũndũ maingĩ. Na tũkauga nĩ wega mũno kũrĩ we, tondũ rĩrĩa tuoka nawe haha kamera-inĩ nĩ tũkonania kwĩna waragania mũnene mũno, na ngagũcokeria ngatho. Reke rĩu ndigwo na mwĩroreri Thank you. wakwa ngĩmwĩra atĩ ona haha nangĩte nĩ beacon ĩrĩ ho, kuonania atĩ rĩu mĩgũnda ĩno ona nĩ ĩgaĩtwo yetereire we ũtuĩke mwene. Karibu sana mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra oro rĩngĩ thĩinĩ wa kambuni ya Gũtherema Real Estate, na ngakwĩra atĩ gũkũ nĩ kambuni ĩkindĩrĩte o wega na ĩgakorwo ĩhotanĩte harĩ ũheani wa title deed kũrĩ customer kana client arĩa maigithia nao. Ũririkane atĩ namba icio cia thimũ ciĩ hau nĩcio ũngĩhũra ũngĩenda gũkorwo ũkĩamũkĩra ũtungata o wothe kũringana na ũrĩa twerwo nĩ director Mr. Waweru. Ũtungata o wothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩtungatwo naguo thĩinĩ wa Gũtherema, ona gũka kuona mĩgũnda ĩno, maũndũ macio mothe nĩ ũgũkorwo ũkĩrwo o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra, na ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũ like, gũ subscribe na ũga share content itũ. Ngai wa muoyo arokũrathima ona ũkĩbangaga kũigithia na ithuĩ.